ati ni ahorana na ekina na aria maratabania uici wa mahiũ rũgongo rwa kaunti ya Rift Valley akiaria kaunti-inĩ ya Meru. President William Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kũnyagia maabitha mohiũ na arĩa megũteithĩrĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ ekina arĩa maratabania njama ici nĩ makorwo makĩng'ethanĩrwo nao na makĩria thutha wa gũkorwo nĩ maragagia thayũ wa mũingĩ na njĩra nene ya ukosefu ya usalama. Si ni kweli? Hapa tuko na wizi ya ng'ombe, hapa tuko na ukora, watu wanauawa kiholela, mifugo inapotea. Na sio hapa peke yake. Sehemu nyingi ya Kenya, Lamu tuko na shida kama hiyo. North Rift tuko na shida kama hiyo. Na ni kwa sababu ni shida ambayo imekolea. Ni shida ambayo imekuwa hapa miaka 20, miaka 30. Lakini mimi nataka niwahakikishie safari hii tayari kule North Rift mahali ndio walikuwa wajeuri sana, tumewakalia kuwakalia. Saa hizi mambo imeanza kubadilika. Na nimesema hata kama itabidi tutumie jeshi kuhakikisha kwamba mali ya wananchi iko salama, hapo niko tayari kufanya. Kwa sababu hatuwezi kuendelea kama taifa kama usalama wa kila mwananchi kushughulika na mambo ya kujenga taifa letu. Kama wananchi watakuwa wanahangaika, hawana vile ya kuketi, hawana mahali ya kuishi, mpaka tuhakikisha kwamba Kenya iko salama. Aikari a matura ma Githiga, Kifikoro hamwe na Njathi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete kumana na gũthũkanga gwa barabara mwena ũyũ, makiuga atĩ ateti mwena ũcio na makĩria amwe atongoria makoretwo makĩmerĩra ciĩranĩro itahingaga. Kũringana nao nĩ matetetie makiuga atĩ mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩrũgamaga na makĩria hingo ta ĩno mbura nene ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana matũra matiganĩte, makiuga atĩ nĩ ĩthararĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ gava kana nĩ kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge na ũrĩa ũĩkaine ta Gĩthua wa Macukuru etĩkĩre kũmateithĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ barabara ici nĩ ciathondekwo nĩguo mũingĩ wa icigo